Kitu ingine, wale nimesema, wale wako karibu na William Samoei Ruto, kule sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu, kwa ajili tarehe 9 usubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa na huyo mtoto atajinyonga. Wakate miti. Ni miario ya mwandiki munene ngwataniro-ini ya COTU Francis Atwoli iria riu ironeka gukorwo ihutĩtie mũkiha mũru makiria harĩ aruna hakuhĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Miario ĩno ĩrĩa Atwoli araririe arĩ mwena wa Mombatha ikoneka gukorwo yerekeirio muno harĩ Ruto, Atwoli akioneka kuhuthia matanya ma Ruto ma kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Mimi huyu mtu anatembea 2014 nilimwambia hautakuwa president na huwezi kuchaguliwa, na wengi wenu mlikuwa bado mnaenda kwa ofisi yake usubuhi. I can't do that. Kuringana na murugamiriri wa ukinyaniria mihango-ini ya kambi-ini cia Ruto Hussein Mohamed, Atwoli na batoni ya gikundi gia kiũteti kia Azimio la Umoja ni marageire kiene aria makoragwo na thina wa gutangika meciria, ukuningi akigiritania thina uyu na kwiruta muoyo. Ripoti ino igathoma munini wa mũtongoria wa bũrũri ndagwĩtĩkĩra gũkururio ndoro-inĩ ya Illuminati no kuma kũrĩ amuku wake makiria ngwataniro ya Azimio la Umoja. Mwaka mũhĩtũku makiria ya Kenya 883 nimerutire muoyo na ũyũ nĩ thĩna mũnene ũtabatie kũhũthĩka gwĩkenia kĩũteti. Ningĩ riboti ĩno nĩyongereire na kuga mĩario ta ĩno ndĩagĩrĩire kũhũthĩka nĩ atongoria makiria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambi-ini, na ithuĩ tũtikũrika mĩario-inĩ ta ĩno na hanini, na nĩtũkwenda kũregana na gĩko ta gĩkĩ ihinda o rĩothe. Kuhitukira ndũmĩrĩri gathĩkĩtwo rũrenda-inĩ rwa Twitter, Atwoli ndanaheana macokio megemaini na mĩario yake ya muthenya wa ira ya kwerekerio kũrĩ Ruto, ĩndĩ orĩtie arũgamĩrĩri a ũkinyaniria wabici-inĩ ya Ruto kwa gũkuruhania mĩario yake na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ĩndĩ mamũkuruhanie ona ngwatanĩro ya COTU ĩrĩa berutagĩra wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.